maire kura mena President William Ruto neguo ohoro wa kwaganira iteo oguo ne turegete neguo kana tiguo na nitukwenda tuge o turi Nyeri ne kuri andu ndironire makinjaririra mbunge ngwenda kumera manyonete utuku mumere atiriri manyonete ri oyo tutikurekia ona ingigatigara ndio nyiki ndakufa naye Neturaiguana kukosea Rigathi Gachagua heshima ni kukosea Mount Kenya yote, ndio ama kweli? Na Rigathi Gachagua aachiliwe afanye kazi yake. Hakuna deputy president mwingine Kenya amefanya ile kazi inafanywa na huyu mzee, halafu tunamkosea heshima. Na ningetaka niambie wale wanaendelea kumkosea heshima, wakifikiria hao ndio watapewa hicho kiti. Kiti unachokidharau hakitakuwa chako milele na milele. If you cannot respect Gachagua as the deputy president, usiombe Mungu ufikirie utapewa. Na huyu wasimuone ni villager. Huyu wako na kura milioni 3 nyuma yake. Neguo kana tiguo. Turatherio guoya niki. Ithuĩ no tũgũre guoya. Mũndũ nĩ arutia gũkua kĩroko arerekia gũkua hwaĩ-inĩ. Nĩkĩ andũ aitũ mwendeirio guoya nginya mũrainaina bure kabisa. Tũtigwĩtĩkĩra na tũtigwĩka atĩa. Na tũrĩa tũrenda kwĩra deputy president kanyaga sawa sawa. Your Excellency, kura zetu ndio zimekuweka hapo. Simama imara. Na wale ambao wanakujaribu, tungetaka tuwaambie, tulikuwa na Kuria Kanyingi, tunajua historia yake. Tunamjua, hata mwingine alikuwa anaitwa JJ Kamotho. Aria matumagirwo kwendia ruriri, marekagia matari kiene. Na koguo muthenya wa muthe turi guku, tukwenda kwira President William Ruto, our president, wewe ambaye tulikuchagua kwa upendo tukatoa kura zetu, can you protect the deputy president's office? Mawaziri hawa wanamtukana ni akina nani? Na tunataka kuambia Rigathi Gachagua tukiwa hapa, kwa sababu tulisikia waziri wa defense akiongea vuguvugu. Tunasikia hivyo maneno hayo, tigana na ndege icio ciao matikae gukumbikira keiho. What are they telling us? Kana hata andu aitũ neguo ithuĩ nĩ twendagĩrio guoya, ithuĩ no mũgũre guoya, njamba ĩno no ĩgũre guoya. Ithuĩ tũkwenda kuga ũũ, vile tulisimama na Daktari William Ruto kwa sababu ya Rigathi Gachagua, na sasa aendelee kuunganisha mlima, 13% ikuje, ndio sasa tupatie William Ruto 100%. Neturaiguana. Nataka kusema kitu moja juu ya former president Uhuru Muigai Kenyatta. Ndirenda mũnjĩre atĩrĩrĩ inyuĩ, no wao marĩ mahũra mũrĩ mwaigua arĩa marumaga rais akina Kutunyi rĩu nĩ anene wa mawabici-inĩ. No ithuĩ to tũrĩ aritu tũhũre ciana citũ. Rigathi Gachagua na nĩ wa ithe wa rũrĩrĩ ageria gũcokanĩria nĩ arahĩtia. Gĩkũyũ kiugaga atĩa? Mwandũ wa mũciĩ ahũragwo agĩcokagio nakũ? Na koguo twenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, niethe Uhuru, watafute wote. Deputy President, tũtiraria tũrĩ chuba na tũtiraria kũrĩ ũtukũ, tũraria mũthenya, tũkauga kama mbaya twĩ hamwe. Andũ aitũ nĩ mũkũrũgama na Rigathi wa Gachagua, nĩ mũkũrũgama nake, ona twenda tũthiĩ magũrũ. Andũ arĩa marĩ na Rigathi wa Gachagua guoko igũrũ, andũ arĩa maroiga